tika jina kanya nya meno go this time round simonyeshi meno da tika damu ira sheji na dikwada kumukora makuru macio damu ira gore ha ha shejeti ini re tabotiga ni taboro ga me hawe ni matu tali ka aliki da kwira ti wai kwa tare guira ni ekwoka ni la gide dia kolo sheji makuma ya hi kaji manikiri urenda ko dituhira uradituhira ni tiga kunjira uhoro wa gukuritura tathi ucenjie nguici ure ngue no ina the niona dikuga we serious githe banikira tuka serious I'm very serious like yesterday tathi ucenjie nguici oko ni haricira urenda tuzire tuzire ucenjetie nguici kaji ni ure uhoro wa jwire uhoro wa nguo uhoro wa ki niki gutari kindu kiega ndinakio tarora kona gukurito ni hali hiyo ni manyao maya wiki lita mani yuro he guo fatie gwekira tugitwara na wewe we na fujo si yako ti kujira na fujo wewe na fujo si yako ako wewe na fujo si yako ni tadigithia ke gwire to loro na tari gutheka ndirareka wa ngoragira nguo no kimenyaga ati ndukenda njikire e ni ria twi nawe ka ni mitwe yaku we kaire uturadi na kaire ugandi ni ndenda gukwira na gwire u uthi ucoke urute gwero rudi utoe ha kuruta na kodige kiruta ni le dadi na takwiro dukae kuma nyumba eno ohana ohana ushike nywele vizuri na uliaje hie maragi maya maana ma Jezebel loajigua ni kuto kwa me change na ndoko kyo hano go ni wewe tapi you said ya gua dia dah kita maniro ni kita ada nama dia bueta eta kono ana odi ko ne garia ora ora godi whose cars is this tapi you said you go da kuya ni garia ku kaji nani ni na ino no ya kwa o na we bi wa kwa ugo odi you said ya gua isi kaji ureda ati ari ori ureda ati ndo ureda dio je je gua mara moja no gathi ka wero ndu ti horo agutindo ki gaya gaya kitugani
Ndirako hairi ohoro. Ucio athukita guthuka na kinguire. Maundu ti mega. Na na ngusiria ni uracheza kama wewe. Na kinguire. Ni kanyanya wakwa ndimwethe irio ciuke. Tithi mungarora nyoneka ni nguna message ka ni ngwika atia. Gaga. Ruo cukira ndirageria kumwicukira ni nguine. Cenjia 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 inwe hana inwe tari. Ona ona by the way ona gakuya ka ikirita tikoru. Thank you. Etikoru. Thank you muno. Yeah. Uri. Deke guiri de toisio ri niguo onake one maundu mau ni serious yes twina mutungatiri etagwa arubati gikonyo mutungatiri ucio tuguthie warie nake ningukuonia warie nake na hero dawa wetagwa ronda jin oh muri district imwe asa asa tutie district imwe ronda witu ri etagwa ronda mutonga mutumia niwe eronda wao na riu no nginya uthie uikire cumbi wikire cumbi fio nginya mekirire nginya ki niguo na eronda wao ri amutare amutare ta mutumia ndagagucanorithie tondu riu haha he gukinya uguo na riu nduru uramakia muno ni ndeto cio ranjirwo uhoro wa mundu cio ngi na ndu cio mena uguo ndirakwira ti ndeto cia muhuhu ni umenya fio njui undu ndiramenya wega fio ena evidence ena ni kwe ena yo I hado itagia dari ni wathie kwiero dari kana kwi mutungatirie ndukangwetei ni ndu kugweta as long as you show me the evidence ni ndina thina I ndukangwete tondu ndungataga ku evidence ri ndinayo na ni wakigwa ndeto icio ndeto icio sikinyire nginya ero nda wao cio mutumia waku giathe no nginya hingo chamani wito ndenda kwanja kuigwa maundu ta macio chamani wito ta gukaranja na angeigwa maundu macio mutumia ucio ni araregenyu koguo kuregenyu koguo giathe ndakiona na nakio tondu ona muthieri ora ndona ngikira ngura ndamucokithia ngwethi arekira ukona ngwe no ino itha irathie dina itha sapa itha laji kana kawa tariu no no na kuria thie dina evidence kuria thie ni uyi mufuate kuria thie ndakwira uhoro wi hau umuthi niguo kona ti muhahi na ti mucene I ugwitikia giakwa thie sasa ndiku kuti ite na kukishi ya mutisho kokuna kokuna uchali mure Ah, ni manager. Eh, ni manager. Ah, dikire na o. Na ndu sana. Ah, jukira joke hando haha ni nonaga haha horeru. Niguo. Hena andu akwa me hau okay ti andu oru riu ni undu wa tuma undu uguo ndirakwira ri duke make sure security ikiri sawa nekuona ndamutwirie wothe nekuona ni tabati ganini kanyanya niki kiuru nawe ici ni nguju cia muthembo riko ici wekira ni wiro urathie kana fashion show what's wrong with you woman tarora uri wana hi tarora jina moko wa moko butire rora ndwara ndirenda gukuria tiriri ino good damiona ne notini gurite
isi tabotike dwarari dwara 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 isi ri uthondekeiru haria haria uthondekagiru na ni isi etie stora thondekire Isi sia maguru sia uma wega. Kagirini kau. Kagirini kau ri. Na kahoiti. Legathakatha muno. Na niki tari ndirahurirwo thimu. Iro ti arumere aku. Aya. Gina na gweno. Ati arumere aku. Ari ari aku bagu. Kaji twa menyire ndurauga gweno ndumio itire yari ohiki. Ndarugamiriri ohiki. Di kweta muhahi na mucene. Ni maundu makuma ya. A ni arume aku aya. Nona ginyo na njuri uri uthondeketo. Uguo. Uguo ti wira wa thi. Ni urira kuri urathi we ni urira kuri urathi no kimenya gogo katindo kindeithia ndeithia ta thio cenje nguo ndikora kuona when change kaji menda wo runani ni ndugutindo kinjejithia nguo ta ndemwana ni ucenjia ndakora ni racenjia kokoleda jikireke anyway urenda jikireke be a good wife be a wife oh good wife tarora mutumi wa mburi ichi ni nguo wikirete nguo nuthu Mutumia wa mburi ri riu ri kanji ka urenda njikira niki urenda njikira ningi ona kuringana nogo wekira ici ni ndetu athi kai muthuri ucio urathi gucemana yake arakwira ekirite thuti ya papu ni ndi kwenda inyururi kanji wanjirie kungia mara ni njwire mara ni lipstick mara niki ona ona njwire woi ruo na tikafe hindire yuma na mindithi ruo niki Ruh kiri aku ikalai, kiri aku ada macam kubira hau, biru nengi. Okey. Duga korau ena dehna. Mahen kiri duga ada. Di kuma dode. Dah nama damu buka ha. Nah, duga korau nak ha, biru ini. Nah, kalau nak aku ikalai betul no yo de. Kau ikalai ugi korau lagi ramu tua, tu mau tu tua kian. Di kuma roga. Kiri aku ada kuma he. Di kuma korau. Thank you so much. Nanti aku nama. Nasa besi ani ne agen dia. Asan disana. Aya. Niki weka. Tae kuguo tashoka ku nyumba. Uthi wikire nguo ta mutumia. Tia guikara ha. Ruiro ni nguo ya kanaga sadi sukuru kane yaku. Ya mutumia wa buri. Ta viu chedie. Enda change. Tu chedie. Atirere ni kwendo tarenda thie nyume kana ni ki wina kiongoro. Duge ni ki wina kiongoro. Enda change. Rĩu rĩ ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ ũrenda njĩkĩre kĩ tondũ rĩu rĩ kira kĩndũ nĩ kĩũru harĩ niĩ gũtirĩ kĩndũ kĩega ndwĩkĩre nguo ta mũtu rĩu nona tondũ ũrenyita gakombe ka mwana hau rĩu ĩikarĩte ũũ mara ndathiĩ fashion show mara ndathiĩ kĩ mara anganjuĩra ngamĩndĩgĩ ũra tikabu na mĩndĩgĩ gũkĩra rĩu ũguo woha ta thiĩ ũcenjie nguo kanji wĩna ũndũ ũrakũgia kana nĩ kĩ wee nĩwe ũĩ kũrĩa ũrathiĩ na ndĩrenda gũkwĩra ũthiĩ ũcenjie wĩkĩre nguo ona tikabu ũgĩkĩrĩte ngũbia kana ũgĩkĩra mũgutho Tikwa no gikira mbuto. What is this? Kuma ri wanjirie kunjira uri ngwikira. Nie ndirakenio. Ndirakenio ni mwikirire uyu. Uyu wi kuri ororete. Ah, riu nie ni wa nie ndanoga. Tathi ucenjie. Tathi ucenjie. Yani jejie guo maita matatu mana. Oh, na ikumi ginya wikire ngwire rangenia. Ndukinjire ni ngwire kone ndakira. You know your clothes. Isi arume ona ito yoro acho kuria jumite. Tathi wikire ngwe iria. Ati ciarume. Ciarume ni kuga ati. Nie ndienda kumenya. Tathi ucenjie. Urenda kuga ngurairwo ni arume. No ngi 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 ngi
not wife. Tumi ya buri. Tia gudima ngoma we. Tiga gudima ngoma. Kajio na leu. Dine kinolio kwa daga. Lu gina guo ina transparent. Ina viki yonanda kia moko. Lu gina minyamu woha yogera nyamu igiwoku. We hari kurio ravi. Nareke guwe ina kanyanya. Niedo gudima ngoma. Gudimeta tu hakiri tutuwa kutuwa wade tuka yanira. Kurio ravi. Noreo rafaga. Norore sili ya weka. Niedi mokegu. Ruo nguo mtumi aburi, ehubaga. Niure mtumi aburi, agido ni kuehuba. Ureka kazi, gorili ya nikio reda. Ako owe na zena nani ojire. Todhiye kwe mtu ugateli. Honi ya luteire goto kanso. Niwe ajire ni mahetia mareko dena guo. Tika kwa liyasi ya mtu ugateli. Mtu ugateli, eho, owe tuo. Alubatike konyo. Duara kwe ya roda wako, ayeta kwa ya roda jeni. Aha. No yagane ko magweta yes. Atumia wona make hubo mehubo yes yeso siani ojere terere ne han ni da dokira na mahe mehubo ho niki ki yori ah le uni ni ni digo se ji anda ora bisa oje ugatwara uge te ni jehetie niki de ora ko do se ji eh ni ko se ji dira ge se ji ara safi bring the keys siaki eh safi gure gari ne yakwa bling oh thine ria nene uthine we nene ya gwika tia uthiko Ogo reda kuyona ni yari, na guziwe ya gari, takanyago kwa maguru. Na wona wadhiye, woko nunga shoke. Usirudi, uende ukiendaga kapsa. Bri. Nini wele, tagi gule oreo. Thie. Kajine fujo ere kowele. Kanyaga, kanyaga. Go and expose yourself to the world. Thie. Na uduwe ki atede, atede. Takinyaga ogo vye. Go and expose yourself. Todoruo ni uhorori kuyo, wali kondro yati wali. Ukiru waki. Kaji ni edhiye magoro. Enda! Ota kutaka. Kati kakiho wende iba. Kogo. Kataki na waku, katorako wasana. Kodenu wa meru, tutoko lieto kinye. Mwela diatari na gari. Na no, uguwa ni kuwa wega. Ni ya diatari. Hei, digitikira na mwela. Ni ya kwa. Ni ya diatari. Na mudromene mwagabo. Ni ya di uguwa di maguru. Ndaku di maguru. Baitha wea diena ki? Ah, diena ni baha uguwa. Ya kuwa ni baha uguwa. Uguwa. Na do nori ya kuwa te. No, digitikira kuri ya tonuliri. Digieda ni baha. Eshi diya hena gathina. Ni doa ito ineto tea neta na kia. Kuwe daki jino ugo daki di. Na we moduli mo. Hau ni hega no ri we ri. Umu ikalire gumu ugo. Utiri kido tamu hega mo tumi osi no kono norika. Imagine. Niki. No amele liyo kuwe kongo. Gamu gitra kuri my sister. Gamu gitra kuri mami. Kwe neighbors. Gamu gitra kuri adu. Na akona tiwe gage zaki modu na kui. Dehari kwa tere ri. Gariwe na sio. Musie na muega. Niki areza kuri adhuri yagi. Ni alama ya kukithuri, makari ya keni. Na kwa da kufundithi ya mutu. This time round. Doke na hithero kwa aja. Api aroga miyo kanitha, aroga miyo kuo. Niyokete. Kasoka. We, digie danyo ni. Digie danyo ni. Uri uko itako. Family ni jega? Family sawa. Ini atutiri na uru. Kana? Sawa. Ndiwe wa ila kihuko. Kazi. Ogwa ro di wa biefio. Ndio no wa kuona wa bi na haja. Nikiragira guko. Kiwa shoki.
ukiwa gutwaro gitwaro maisha maraika kaji tureke twarie toto wagiye sitaki sitaki fanya hivi uria wanyonia ri tathi uthiete thi ndure kaji tureke tukaririe ndeto haria ngari tukaririe ngari ni gwika tene ati tutekwaritie you just walk ndingiathie na mundu ucio ndingiathie na neighbor no nguthiaga nigetha ndakone he na bara ngothondeka ngothondekaga gicumuke githie tosha kuna ku ureda kuonia muiru ati muiru na hindi giguku tathie na no thenge maundu ma muci tigana mo tathie kaji niki niki gwikite kaji toka tanyonia mugongo ni ati njagirirwo ni gwika nyonia mugongo kaji niki njikite niki njagite gwika njagirirwo ni gwika ndioi ni wikite maingi no riri ni umirire kiraro tagaruko ni umirire kiraro e buta ni ajikite kaji fuma ona direnda mucene na dienda muhahi taimagara kaji ni tutige kwaregia geti ni nikyo ndakurothie kaji ni maniki njikite ko tangijira mahitia mako menyehere direnda kuigua tondu niguo mukaga inyonia njira taimagara eta kaji uranyinga tambere ya andu uranyinga tambere kinya ya muthiga korwo ni wata uko ni ndi uri wahegitiyo Don't get your do head on a higher no. Don't get a fool about the bank. Don't ye be kind of Korea decade at Korea. Cow, do ye. Do you need more? Do enter. Have it, and I'll get your equality. Nikiji kete ni kaji aranya mali. Hey boss, ona haria ni No mutumia tamakada hura gwaroretio na kuna na kuru kiria na fara. Ahura gwaroretio na muci. Wamenyire ri. Wiki. Tathikiriria maundu ma guku ni ma guku. Hari ndu ona. Hari ndu waigua. Gaigua. Mutonyeri ngui ciene ri ni ta mundu kunyita kigui matu. Gona. Sawa-sawa? Yes. Luke, shut up! Do your job. What are you? Nonsense. Yapana. Now, Tabo Tigi. Oh, don't a madam win ye here. When ye hear madam, Apana, madam, I quite eat ye. When ye hear, can I get a good Kumuris to ye? Acho akero akanyage kubwa kubwa kiendanga era thieta mahiu kariki ikiti itaki ndona ni gi bosi arakariti oguo hai we acha ndugo tikwe kai ndu manwe kaji kai ndu makaji ni kiaje kania madharau ma kai asa niki jikite tondu haha no nginya hako hari no ndu maundu macio ti matigiko mari matuhu hai Wiki di koi datu ni ada korek tua lebih. Nen dah mudi, di mudu dah kira mudu mehia mak. Tanek aku lele Carolinai. Tahun itu hoi agak nak di muri aku malu ini tu aduh haha. No aku ide malu ini, butir yuduk. We, kaji ni anjali ira. Ni anjali ira, nah hari udah reda. No amu ikata? Ah, ni dia dah warna. Dah mula di, uangnya ni no adi ni tadi. Aja, hebat orang hari ira. Aja. Hello. Hello. Carolina. Eh. Kuhana atia. Kai tikwega ni ndigukwira ni kwega. Niki waria wiki ukuo. Woi ni kihiko giakwa ki hatika ini muci wakwa ti mwega. Kaji tiwe. Hi? Kaji tiwe daisi. Niki. Nio na difara ona ngari ndairoro tire ngari ngithie nayo. Niki muretanie. Kai ndutigena ni maundu maingi na ti hindi anjiriria mwathani arauga ati kinya ni anguthika ni thaini ati ni ari na maundu oi na nie ndimoi na maundu mawu kitaku riu no oi atarakinjira undu ni no kuhinyiriria hinyiriria kinumaga akinjiraga ndi na arume to muthi ndekira nguo ithano akinjenjithagia ati ki ii ndi na ni nguo oi arumega isiyo siyo de gutire kindu ataragweta riu ri ngai riu tondu we ni ukiwe horo wa kugwa maruini ri ta kikwe murata wakwa ma kai no kimenyere ni tondu auga ati icio ndetu ikumenyeka ni cia mani wa kanitha imenyekane ni mutungate imenyekane ni eroda riu ni ndi hana ndiramenya kinya ni kinjikite
urauga serious kana serious riu ri we wiku kai riu ni joke thie na ku riu ni ona kuria guthia itarakigwa ta guthie ya gari go go aji ni de maguru we ni kwa ta hita hi twara kai umuthe kana rima umuthe ha do nkanite iwe ga go thie ku ndo kana go thia na ku ni ona kuria guthia ga ri donate ri ri ni ona hedire je kunjokithia ri ni ni ndakuwa tukuo twiri tutatu ni ngumenya kana ni nguthie muka ti ka nguthie handu nyambe jikare thi ndite kamusemanio ukuona atia Kaskada ni te kenge menye ni amwe we ugerie ni kugerie tuonane tondu we handu thiri ni kugerie mulo tuonane we hiyai so akaji agimenya bi haha ndu ri ndu tanaigwa leo kitajulikana But let me tell you, what you do, honor, go itoi. What did he? Nelke guide, I know neta de mukuhimuno, a conata no joya go chicarina. Ni, eh? Eco goodaja de mure. Do eh? When it took one. What are they, Naki? You have to hold on, Naki. No, Haka, oh, make sure Ohorosio, noa, higa. Bireda oni unine kanyanya afirisike kabisa na riu wira urahe ni muritu muno tondu wariri kanyanya no itumanitie oh ni muritu ni muritu ni muritu isi bisa sia kure no bisa isi ona nio na kindu kire kiramakia ni ciumire ku urarutire ku niki giko gikiuma riu ri kire kiratuma ngwire na hau ni horagira guku kire kiratuma ngwire tunyitane tunyitane tunine mundu uyu nigukorwo na bisa ici ri uti ureta murata guo ri guri atiriri ndarutire kuri we guri atiriri murata ucio ni murata wako we niki gitumaga wendere mwari wa nyukwa uri riu ri ukete ha gutunyitithania ni uhiki tureka tiko munyitithania tondu wa ri yakega oh riu ri we munyitithania wa misiri ame kana maundu maria marathi na mbere maragithuka na bururi ri kego ni TikTok Facebook whatever tigana gukwanika urithe kagirwo ni ihi uguo kituka fara we uriragwo ni ihi ugatuo mata na wananyararwo ni ihi we kabokuete tona kibagi aku mugu andu ngikire ai mohe ni ocharagira mbeta kali andaka tikia uhasonori miego otheru atheru tutokonye tukinye Ha?
dagwe boguo nawe muthe gakathimo gaku dinamenya hari okuyigete acha ona ti ni ma maudu ma network ona no thu ni ngukiaritie nayo muno ehe riu ogona guthieta kura kiara kihari andu maikitie takataka ingi hau ginyo na ndenda gucheria anake moke memeheria hau na tumi yako ni ndirona no uragia no no ndiraka ngoguo kahora kahora okay ini riu ri ikire na thina dagwetha ndu hende ciothe tukiuga gutire na thina yeah ndu mamenye kuuga gutire thina ona wekuo na ndu amaka kuwete kinya iratu na moko akiwa pereere ehe kejire riu dikire na uru ehe na mudo ga ndari na uru tondu kire muoyo ni turona na muoyo ri gutie na uru no hangikia kai ci no tukiarie mu uranjira no ndakwira tandikireria tiga kai kunogia ngai Oro aku no ngagi ngai na maundu ma ujinga muache. Utige. Kaida hethia go ni maundu ceresere ta mau. Ugo ethe ndu ngire na mutwe. Ingikiuga ndigwika uri uranjira ri. Niku kunene gukindwara. Riu ri, it's either o concentrate na maundu maria ndirakwira no mahimize. Tiga ke gutare. Tiga gutua murata ni murata tondu koro ni murata waku ri. Bisa ici angira ndumire ciake. Niguo mugocire. Ii watheri tukutenderesa no bisa icio ri nie ndinama na ndinama icio bisa ndiunamenya uhoro wacio riu ri we nduki uhoro wacio ni nijo uhoro wacio to ni nie ndinacio rwanyita ngori atiriri na ngori na ngukuria ri amuico niki kiratuma wende mucie wa kanji waku uthire jira riu ri ndakwira tiga gwitua kofia nani tiga gukaha ati gwitua ati we ni we nyina wa thayo usokanirie Uraraga kwirikia kiratu giaku niki we umenye uria ngugwika ri we ni akuigua ruo ru urenda we kuigua urenda gwitua ni uraigua we ni akuigua ruo ru we nduratua ruo ruria mutumia ucio kuigua murataguo ri ehe iyo gwitua kanji ri muthea waku ri he ni twahana tatu ikania iguru kariki wa mwika riu ona niyo na ni ndiroria tawe ehe niki ndamwika tondu Maria Jekare dari go kare ke damweka. Aha. Todu twajanirie o kiroko dokira. Aha. Negwendaga guthie hari kamusemanio turare nako. Ando tukoragwo nao handu. Aha. Na niturakiranite tuthie hari ka wonjoria turenda gukuria. Aha. Na nie dokira na ndehumba. Aha. Anjirie funjo o hau. Kugia na bimbo. Aha. Dani tuma. Ehe. Eu akiajia we fujo aheo saida daranywa dekira nguo ngero iheo tijega ehe. Na kuraithi na mugikoma. Okay, well, ni ngore tu ngiona ndwe ndungirigwo ni mundu waku. Ukone na tuci. Ukona ari na kiria darahura kira ci daraingiria giothe. Na darikia rethi. Dararikia rethi. Eu nida de rake dia kire na uguo riu kiumuthi niguo yatumuka aha dekira guo ngero ehe niguo nduranjikagira na ti guo njugu ati ni ya urathoni na tandu ni gakiona uri akiangasi kihana riuwa ri niwe ni ugukua kafurana ugukua kafurana kana kanyamukangi ungiikiria nigetha wakiuma wakiguo rugariri wathi hari andu hindio ni ugugika ati na tongu ndungugikorwo ndio ngari ni ngitwaririe ngari ri daigwa ni fujo. Haya, ajira atiriri. Gueyo ni ndathie jana gueyo rute. Riu ri. Riwe wekirite urute. Ndute. Wikare oguo. Njikire ngi. O ucenjie. Njenjie. Tia utarakirikia rethi nawe. Na ngane gutukanirwo. Tukamake. Nie ndauga kaji tokono ithiru tokono ni prank. Ndathie nayo. Ndakwira ndacokithio nyumba. Ugacenjie. Ngacenjie. Ndakiuga atiriri tondu already ndirenda gwikira kindu gitari na kiria ri na riua muno ri gitari no rugari ri. Ndagikira gakuo kari na guoko kuraihu na no ri guku gatikire na guoko kumwe. Ii ni ndirona. Ni tondu wa rugari ucio. Ningi ndawacokithio. Ruta. Ni mutumia mwega ri ngoti waifu ri. Tondu niguo akinjirire ri anjirire arenda ndihumbe ta ngoti waifu ri. Nie ndacoka ndaruta ndekire ngi riu ino ndinayo ino nayo nderwo ndute riu ino itari na mehia ma mundu onawe ri ta muthuri ri fiu fiu ngue iyo ino cuke ona ndio na thina wa ngue iyo I sawa riu werwo riu final ni kuregarega kuruta riu final ri ndakimwira atiriri
ajiriri ona thie ona nduguthie na ngari thie na maguru iki ngari ira twirigite kugira na inywe haha moba riure ni horo wa gutinda ngihuhania nawe anga ki anga mecie anga thayo igicio cige igathito yaku riure nona mbica ici kaigira Facebook isi mbica ndirasituma direct ngenda gukuonia kiria ndina kio nigetha kumania na hau ri ukioya kania mukau gaku kahana kanua muniuru cio ri ii umenye wiciria ri twari aku ri guthuka we wiciria ri twari aku ri guthuka and by the way nimejipanga kono hau aria ni adwa na amuro ani ona ta enaga thi na hi riu dingimenya nikio ndirakwira ona ni ndiu ni kii ndamwika riu wa he ri na uria ndimui ri riu ugo ni gwa githie riu ria mwicwa njira thi ni ona ndahoya neighbor neighbor guthiaga hau to ndikwenda goneta kuri na gicanjama kimwira riu ri nginyia na haha hi ngari itu ni ya ni ya ni ndaga ni irathirire betri nona no nginyo githondekera rugano ni ndakingira ndakinya kihingo-ini ri ndauga atiriri I ndathi atia ndamutiga oguo ona ndue no age guthoma meciria makwa kiria gitumaga nguo ndacoka ndamwira ihi tanjiga haha ikindu ndarigane wacoka ndacoka anjira kou ndikaingire ndugacoke kou ndikaingire thiĩ biũ o kou ona kouo ngũkuĩtwo nĩ neighbor thiĩ na thiĩ na ũrenda kũnja mũtikoretwo na mbara at all ndakwĩra thikũ igĩrĩ ithatũ rĩ nĩ akoretwo atarĩ we nĩ arathiĩ ũguo akora ũkona nĩ arakwarĩria ena matemo maingĩ nyenagwĩta marikia anga ndũĩ yani ũkaigua ndakwĩra atĩrĩ agĩkwĩka ũguo agĩkwĩra nĩrĩngĩ nĩ gũthiĩ ũrathiĩ rĩ gĩthiĩ marikia anga kĩ na ũkona ndarĩ na tiwe cai ndaranyua kĩ nĩ ũrona ndarĩ na ũndũ no rĩu rĩ niĩ ndanauma anjĩrĩte nĩ kĩndeka atĩa okay rĩu ĩ ũkwenda ngũteithie atĩa niĩ ngwendaga atĩrĩ tondũ rĩu rũgano nĩ wakĩhe na ndaigua ndamaka rĩu tondũ we wĩ mũthuri rĩ na ndakwĩka atĩrĩ tondũ ndĩramenya ndarĩ ũndũ ũĩ kwĩrwo angĩkwĩra niĩ na we gũtirĩ ũndũ angĩkũhitha kana tũgĩcoke kuo na hagũcoka no hinya we aba warie nake uigwe ni ati arenda ni kwaria nake we waria nake ri ni tugucoka tumenye ni ati no ku ndi gucoka no ndi kuriguo ni ha nguthie ndingiaga tumie ri atatu tondu ri ona ku tuguthiaga ndirona ta nguthie ni mundu kahorie ndamunyita ni ngukuhurira yeah ni sawa sawa hatikire na thina ona no ni ukurikitie kana no tumanie nguo no no we ona arathi kuhasa ndu ngajire kamake kore okay, no tumani oguo niguo thie njoe kanyamuharia ngimuhuragira thimu thie ndimukore mucii icio ticia kuigwo mucio handu we mucii we hatikaine ri family hatikaine ri ni hagireire sawa ni ndagikena muno ni ndaigua ngukure ithetie kureithia ndu ndu ajua ke yamagicaba ndigi yagi yajigua ona ni tungia kingia no ri wandu marokire guthie tene itakio ka nao mathire ku guthia kana ni mukwari asa tutiaretie ko murathi hamwe na ni ngejithie ku ici ngeingira tondu no ngukienda guthie kwifanga fanga okay menye ndi wa nyanya menye kana ndirwa ini ni gukwagira gukwagira kugiagira nake na no gukuria thimu Muduri. Jambo. Wewe muno. Ni mwa hafiyo dagira ngokuwa. Yes. Yeah. Hey, long time. Ehe. Na ni dakiuga ting. I don't know ahorera na dakiuga ngokiuma. Na ile tu ya tukigira nyumba. Asa. Kituiki obwe. Tuikare wa kinya yana tumahua. Ni hega muno. In fact, ndi hede te muno ndio. Ndio gasa kega pondo. Sasa dai kembo. Thank you.
Thank you. Otherwise, on a corona, ni kana ukafere do gigora, ora gido ni kana ja igivite tene. Tule aburi. Na tole murakaruri. Donera. Eh? Yana thayo muburi. Tukara kare ukirie. Ta hekaru kano kau. Ojire ora ubire. Ashai. Uri. Ajira tere. Na tita kujira tole ni kujaria jaria. Agora, ahio koro. Dari watere. Muthuri uyu no ure murata wakwa eto ndururu ucio enda guokinya ndari gurutite ku na dikuyu ugu Mr. Bogo eh we murata wakwa muno wa matuku maiki muno na u United guthie wira goka gikara ha ugu ni ti dwa kawaida toro digithie wira ndi murakaru digima na digitwari ya kari ndi murakaru dikage kugetha ndi Nikyo dona vega, uruke haha, orelie mesiria, dite kamo shamanio. Together, menye niyate. Todo, all is not well. Nati utinye na Mary Muthuri de. Ono kilakara go uwo de. Mutumi yoshi uwo kakujari ya norea hana de. Dona hario dukirete. No, ime nyere mo norai nisi yaku. Otherwise, no dekere. No, menyere de, okie jairi mai, wahota kukana huwa. Ni damenye ile kugwa giukiraga ti undu ngedisha ni tondu we jairiku ukagwa mana we na kanua muhiki uyu tareke nguo ni uraingeka oya oja uone uko hinyuo guo na kokorago we muruga Nie ndathukirie tene. Ndathukirie twa tene riu ni ngumo njethaga. Kai. Arakisha, arakisha. Unyore kwa sioreta. Chere uone maundu uria mahana. Arasia kwa siothe. Tondu mutumio ucio ahana maithori ahana te muhure ona dawa ta kwaria kuhendeto ndu kurembereri thegia tu maithori twa baki la rada odone kani kwati atumia ehe the maitwa tari hori me kanyama tondu kuru ni mu mutumio ucio ono kuru hindu nani ndiramenya ni atia jenda gukwira maundu maria jiguite ni uguo direct kieno wako ke gukwira ore guthi ore ajira ajira we murorani agu ah guo ni kesiaka muthuri jire nena na agu eh otere takige na dina na mwiri ucio ge kibombo to good mwiri ni wako na guo no cia kwa ni dicio no aria na thino ria wi hori Nihitu miki ayo. Todu, yetu mine kiriku, kia guo. My friend. Duena dena na guo? Duena dena na mwiri ushio? Eee. Duena weku? Nuu, gimenya mudu, mutuwa wake vege murata. Murata, azim, murata. Duwewe mudu yoye murata, kanani murata. Tali uri. Igi koro, dena kaoduri. Tali kutri mordu igi kuhita. Nyoko igukira nigukwira hana biashara dire hanona onegikode ndio na kamuseji handu nigukwira ndina kampango ndina kampango kogo ogeviere mutumia wako ndego kuidwa toro twindugo nigurenda kuga atiriri we ni report ureheyo now that is it naru bude anyway report nitachanda na bet na liburata Matitiganaga mudu rume kana mutumia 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 muratwe ni wa mutumite agutwiririe
Juri ona tidu aku mutu mai kana aku mutu makana aku mutu mai. Tati mau du Maria dirageyo. Tamu mudiri. Dai kemwe. Niwe ora kureheire uhoro ta mutumite. Wabere. Oyes. Niwe wetumite akurehere report. Miri uri ugala murata gwa kiwari. Nyuvia weather. Na tondu gutiru ndu toy family yakwa ura tukopikarita na mutumia wakwa. Muduri ndi gutuma theke taorera. Yani niwe umite kureheire report. Utamutumite ekekwira muthuri mundu agwituma mwihuge muno igwa ndaga gukuria atiriri wira uri atwi haha naguo ni wira very serious very serious ikiathi nabena tie kundu ndaga naku mundu uyu ri kiri areka ni ndiona to kuragiana na ni hana kinya handu mundu arenda kuhana ta ragutha gime gima tere yako gona demuhotu ko gothera iteke ogwa gate tumanagirwo hau kogwo ndirenda ungiruta kawira keho rutaga gatha kanigetha tutiyane wira ini ri tutige kuhuthania oriu mwambi fanya kazi sasa nikwako we age ungikinya ri akere gukorwo etikira uri andirenda ni uraria kana nyambio ri gori ni ngwambio ri kana o na timu ho timu ri aha ye kuhika to ri ri atiriri ni uraria kana ndato iria cio ngia kundu adora tinwali nani ne umare digo korora nginya ngikwariria we aria he na ditho atiriri information ire yothe urenda ni gukuhe ni kiwe tra yu dureka ngi ni nini wendaga wendaga ukoro wina ndeto inge tuteithia ndi na cio nyike fio ni gukwira maundu mothe mari ni kiwe ato dira mundu kana nige asa matiga tiga ndeto tujarie mari ni ri tiga ikuthenia ringi atiriri maundu mothe ni guka nge ni mundu urenda kumenya make ri ni kukira ni murata wako hapu ni jio maundu ma wetereire thigari ndwarie ni wetereire atiriri kanjire ni ndimwirire information yothe na ni ndirenda nginya tukitonane nake ndimwire maundu mothe ona we hari ungienda kumuona ri no gutware hari athondeka biro nginya ndwara ah good riu ni hinde woka point ni ri ari ngwendaga ii ni ati ungirenda kumenya ti mundu oguo ucio ti mundu oguo ti mumuruki wa imana kunjira it is a friend murata wake wagitikira ni ndu itonda no wabia kuhiukira uri tahorera tuthi kahora ni ndi akwira atiri twita thuri ri ndito cia kureheru icio ni cio ithukagia mici no igwa tondu angikorwo gutwaria ni ma ni gwituma na uiga ni murata wagitikia mbere wa mutumia waku mutumia waku ni umwirite nu ura kureheire ndeto Mr. Mbogo. Ni hari ndeto cingiuka ona ewacigua matumararaki. Considering ucio nu uranjira. Ona ngikorwo ndiramutumite ri. No uriku ndeto ta icio na ni ma na watuirie muno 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 ri. For instance, ni aranjirite ni guthii. Onana. Na njatuiraga. Naraje kujira na ni kumenya ni guo tondu ni gukorwo ni guthi handu ni ura ko report ndo akwira ure ni guthi so in the morning ri rushini ruru ri ru ni no trake ona mutumia wakwa kihariria akiharivia dina message ya batiri ni jirino ni kuma ni guthi agokage kirango diki na message ya ni kuma gona ru eno kuero ru guthi kirango ona corona ujire ati ungika ni meciri abacio ba kuria ni guthoma corona we ujire ni okania kira kuoka kuoka kai ni kakuo kirega yes kagi muskli ni kotu diana ke imagine kija ka kinira handu ngauga nguyo na die damiona but I know corona I know ni handu athiyo maita meri matatu deciria hihi ni ekugia na riciria ria kumenya atiriri hihi ta ndireciria kaundu ta Onaga muthuri na ti gutinia na mĩario mwekuhei wa ndeto ri uria ndakwĩra ri we ta rĩu niĩ ngũheo example nani niĩ gwakwa ndingĩreherwo riboti nĩ mũndũ atĩ atĩ nĩ mũrata wa mũtumia ngakwa kũnjia ngagũthire gũthire gũthire itamũtũmĩte nĩ wanyita we harĩ ũira ũngĩ wĩ naguo hihi thimũ wĩ na kamecenji ũtũmĩirwo hihi nĩ wonete akĩhũrwo kona namba ĩno hihi you know we told that too well no to read it igesho kana thudari ni tide kuira mutumia wako ni akere yo ofitikalite naki ndi dagu ikuira ono shuke ndi dawona
yake na migendere yake yothe uikari omirore ndakanageria gwika kaundu kana nduriku utakanjira rikwa ja hau hau rugura thie saruni make sure ni dahamenya ngukwirira hau arathi kuhakirwo uiga ni ndwara ni ndwara ni ha ku ndwara ciake cia muisu ata na huruki Instruction, Leo tigo yo he nangi cooperate my friend eh kanagwa nike maudumo the mother da komenya ni gukwirira ginya haria thondekagirwo ndwara haria thondekagirwo ndwara ni riri haria business center ri ha wiguru he mugitu itagwo Esther niyo muthondekaga ona arajirite ndacirihite riu na ni wamenya gwethere information yegi riu ona no uthondeke kiundu tugi atiriri mundu rumi ucio ni we urathie kumurihira good riu ni wona ni wona kana wahinguka ti undu eguthiaga I angiugire ah ona ti guthie todo hii ni agwiciria kuria ure koguwe ri uramwira cenji umuthigithani atire atire todo ni ndarye ni kundu kurathio nura ngeithirie ki baba ndenda guguteithia no baba icio reheirwo ni mukureheriri nicio ithukitie micimiki cia ukakwirwo mukagwa reka ono nduri ungirekire mwega ona ti utindo kimwira uhoro wa nguo ungiraikaire riu nawe weekend investigation cia kukahora weherie bara to ba ona ko ni hakiri undu ri ona ndukiri ngire to imite kire eh fakuheta usipojenga ufa utajenga ukuta muthori ni gwegire ribu ri ni investigation ya kona ni hari ni tondu he ko ni butu ba saruni ni athia gathondeko ndwara na ni muthondeki na dikuriirwo thimu ndigetha ndi kana ki na ndiraigwa kinjira na ni ni ndiaga it is my responsibility ona pare hiro ni ungi ogothukia gwaku ni ndatu cia menye ndatu itai cia muhuita na kuriri iteguteithia iko guo I ari na mutumia no mwire murata to mutumia ucio murata ko ni wafiu ri angiaria na murata we amwire eh jire no urathie ri nanyita we kuringana nake ri ni agereti kumukaria umukoi woho yes ati kinya kugegati nyoke ajireri ni kuonania ni araturwo ni kuona muci witu ra gukoretwa wikeithe na gikeno gitu na wendo witu no gutumia da consider ko horiku kogu akinjira ri agikwira weri yagereke kumukani na no hota kumenya kane abwirite tugithie ngikurehera mundu toyo nginongere ukoro kiaria ndeto koitire ona ndukundiga haha to gucomoka nawe nie thie hau hau hastera hau business center na we uthi gwe kwa kanji niguo uthi uthondeke maundu na tugathi kurehe orimu uthondeke maundu na ungeigwa ni uthi uthondeke orimu ni sawa madagu ungeigwa no uthi uthiete ni sawa no uririkane ati ki no ngurekereria andu mutia ni nigetha thi sawa athi proper reke twambe tuone uri ekwe behave asa we wala kana biza maumo dala ukome mena ni diamu da kala kabiza wa ndabukika ji oli uthi ndokuwa ni tura twarana we apo thie ni ni tugwethana iwe no igwe ndaigwa eh geli ya hure we ki ale hwana iko ni korada no igwa aya be ureke hame nyamu wenda gutura thino ithandu tahe riu cio ni umwe thina otherwise ugutura na tenda nikio hinyereti nginya roni ndungihitukirie waihuria uni rawo he no no yini ukirora ukire kike hota kukureha
No, make sure. Either of you, either you get. Or more than Omaha Catoriana and Nak, and Omaha don't have a man more. Or more, or remove the hair, Harry, and do you put your way down? I said, what's your name? Get to get here.